Nĩ tondu kwerikanire ni arenda kumuguoyohia ati aramwira nina kukujia nyau nyau. Aha. O gutuma ndege tu. Ndangiciria no kone akugurira ndege ni muiritu ndigetha acoke. Mwana gatina kugura muiritu ucio ndege. Nigetha agicokera muciĩ. Gweciria atiriri oka kumunyita na ndoi mumenanite na mundu ndwiciragia ndumwiciragiria meciria mathayo. Nikio njira mundu ikaraga wendete andu tondu ndeciragia meciria mathayo. Riu uyu ndeciririe mathayo. Eciririe oka kunyitwo migwate akoragwo. Ndagionire uria ngigurirwo ndege. Riu mwanake akiohwo. No na hau na watho naguo nga. Nake nĩ kuonete nĩkĩekire gaka rĩ tondu ndũ ũrahindĩria gaka kanyamu rĩ nikio ratindire ka emoji gaka tondu rĩrĩ atĩ he mũndũ wohirwo nĩ tondu wa kanyamu haya ndũkĩreke rĩrĩ mwĩroreri witũ rĩ ekĩrirwo ka emoji gaka nĩ andũ a online rĩ atwĩre ka emoji kau gatumaka gataki haya mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa emoji rĩ emoji ĩyo nĩ cokio rĩngĩ nĩgetha matwĩre nĩgetha rĩrĩ matwĩre na kĩrĩa kĩgĩtũma mwanake ũyũ nake akĩohwo rĩ tondu no atĩ tondu ona ũyũ nĩ mahĩtanĩtie arauga ari mũrutani ũrĩa mwena wa South Miami haya akivutwo wĩra 2016 na agĩtuĩka wa kũrutwo kuma gũthomithia akĩherio rutani mĩaka 10 na gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ atũmĩire mũirĩtu tu message ka emoji kau ũroiga gaka haya gaka nĩ gũtũma atũmĩire mũirĩtu kai emoji gaka mwiroreri ri tatwire atiriri na ni ukwandikirwo kiuria hau online itu kai emoji gaka tondu twina Kihumo tutinamenya kai tumagirwo kuga atia tokwenda kurugirwo gitoero imagine kana riri ukwasa jiguaga tunyamu tukuraga tuhana ujuga ni twega muno na irio jiwe no riu ni akiohirwo reke tuteithio ri mwiroreri aya mwiroreri tuteithie utwire thiini wa online Facebook Kameme TV Kenya emoji yo huthagirwo niki sababu hatujui na tunaionaga kila siku ndio tukimenya ni tugakihuthagire tuigwe tuhiro ndawa kanyamu na jika na by the ni uri kana ni uri wahuthira ka emoji ugekora hiyo gwatine kana ugatumira mundu gakanyitwo na njira ya mahiti ndire da ona ndimenyaga imwe cikoro ciugite ati no rimwe ndana nduma ni ndumagira no ndire ona ucio ngwiciria ona aria ndumagira nao matimenyaga kuria kaugaga he kage mundu utumagirwo karigo ni gutheka kana ni kurira gaikarite kaundu tukorwo tukimenya ndirona ageni aku ni makinyite umuthi renda gutuhaririria maundu mariku umuthi ni tugukorwo tukiaririria maundu megie Hustler Nation yes hasura no uyu hasura uyu rahasu no na ni tugukorwo tukiaria maundu macio na ni tugukorwo tukimurika uhoro wigie LSK gukorwo kiuga ni guthie bukuhinga bunge na kuga abunge matire thiine wa bunge kuringana na watho koguo ati mubunge wothe kuingira bunge kuma umuthi kana kumaira mundu ucio ni agararite watho tugukorwo tukimurika maundu macio na tukorwo tukiurania atiriri andu aya manyitaga ruto baru marauga ni meguthie barabara kururungana ri marathie kururungania ki kai thirikari yambiriirie kuyoera mahiga yambie kwihura koguo maundu macio tukorwo tukiaririria tukorwo twina muheshimiwa James Gakuya undu umwe na PMG na gwicio tukorwo umuthi tukorwo tukiaria na andu aria makoragwo na utaalamu wa kihakiri tukorwo twina Liz Wangeci onake tondu ni akoretwo ena ciana nyingi muno ni uria makoragwo makibehave riria mambiriria gutumira ndawa cia kurevia na andu aingi muno menjohi ni mena depression ira ndironire mundu anyandikira Facebook atiriri Wangeci tera areraga Zak Zak acere kiria-ini Kigumo anake ni meguthira maracururio miti iguru makigeria kuiita riu tugukorwo tukiaria atiriri ugima wa kimeciria na depression nikina ugithema atia nigetha riria waigua dariri cia gukorwo ukigirwa murimu wa meciria na depression ri cikoragwo ci nyingi na 80% ya andu mena cio no ungicithema atia ni mautu gukorwo tukiaririria ni undu mwega muno na andu no wega andu meyarie ona utanakinya thiini wa ndereti yo andu makiyaria nigetha mauge makoretwo makirigera ringi maundu ta mariku niguo nigetha utwire uhoro wa guthiriera-ini ri ndukireke kuratha riera ri reke ndimaririkanie uhoro wa Mauna Land Limited kuria Kinamba Thufiri kundu kwegaga gwaka gwa kurima na ni kundu kwina tiri munoru 50 by 100 marendia 80,000 ukariha 40,000 deposit icio ingi ukariha kahora kwa mieri 6 ndirenda umahurire thimu na nigetha mwaranirie nao namba yao ya thimu ni 0701 92 92 92 0701 92 92 92 makauga atiriri uthio macerere na nigetha makuonie na ninga kuririkania hindi ciothe ungikagura kindu make sure
sure ni weka kindu gitagwo search na nigetha wone mugunda ucio kana ni wa uma ithe tiguo Kihumo ni horo wama tuthie ku tuguthuke kuria kuri urathi wa riera nigetha tukimenye uria maundu magiikarite na maundu maria tutanyite makoro makihanika muthenya wa umuthi tuguko tugicokereria Cia mwanya mwirori wa Kameme TV thiini wa tabarira yake Rikiratha na tugukorwo tugigitwarana imwe kwa imwe ikinya gwa ikinya na thiini wa tabarira ino reke twaranirie na nigetha ndikeyaririe ndi mwene uyu ndikorie maundu makwa nie mwene no gukoragwo ni undu tunyitanire nawe ni kaundu nawe gaguthumburite ringi ungienda gukorwo gikaririria atugaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene reke tukiaranirie ni amu kugera mugathiti gukiutinia reke twaranirie ni amu ninge kwaraniria ti gutua cira no ni kwendana na maundu maria mothe andu maragia by the way matigatuike bara ya gutuma twoyanire thimbo gutuma ninge twambie koyanira njuguma ni tondu o mundu ni ari murugamo wake okorwo ni wake uteti okorwo ni maundu megie thi wa nambere na uguo tutigatuike andu akoyanagira mabanga ni tondu wa mirugamo itu ni tondu mundu na wiathi wa gukorwo akiario ria ekwenda tuguthie na mbere na kumurika kana thiini wa njuki muhungairo wa tukorwo tukimurika gatheti citu muthenya wa umuthi twambe tumurike maundu maria mekirirwo uritu muno thiini wa gatheti iria tukiri nacio muthenya wa umuthi na ngwendaga twambirie na gatheti ya Daily Nation na nigetha tukorwo tukimenya maundu maria magikirirwo uritu muno makiria thiini wa gatheti iyo ni maundu megie muthenya wa iraruto ni marakorirwo magicoka thukuru na uguo undu uria wikirirwo uritu muno makiria ni uria kurathie na mbere uhoro wigie lessons shocker for pupils and tutors uhoro wigie arutani uria marakorirwo magithagathaga merutaniria mao o undu umwe na arutwo gukorwo magikinyia thukuru amwe matirari na mask aria angi kugi gutirari nginya na mai maundu macio ni makoretwo magitaririo na ni tugukorwo tugikimatabrukia na njira nene muno makiria kuria tuika kwina thukuru itari nginya na matagi kwina thukuru itari nginya na cioro na thukuru icio ni irakorirwo igicoka oroho gugakorwo gukirikana ati na banini ya arutwo ni iracokire kana matina coka toria magitarie kwina mwe maragitigira uhoro wigie gutamba kwa murimu wa corona arige mageciria kana covid ahota gukorwo ikihovaniriria ciana ciao hahwiria
ministry ya githomo irakorirwo igigiteaniria koguo ona macini cia guthima urugari thukuru nyingi itirakiri na uguo macio nimo maundu maria mekireirwo karatathi-ini ka mbere ka Daily Nation. Tuhiuke kuria The Star na kuo tumenye maundu maria mekireirwo urito. Iroiga lesson 1 of back to school, don't share. Undu wa mbere kana ithomo ria mbere ria mitaratara ria igathikitwo andu macoka thukuru ni gutire kugayana kindu na mundu. Nikio raigwa nginya uhoro wigi mathako maya gukorwo magikirugamio ni tondu arutwo matiravatara kana matirendwo makorwo magikuhaniriria na njira nene kana makihutania. Uguo o mundu eikarie ni undu gukorwo wi murito muno makiria ni tondu tugaga mundu uria weikaragia ni uyu tugaga ni murogi. No riu haha ni tugwitikira mundu wothe eikarie ni tondu wa ugima witu mwega wa mwiri. Thine wa The Standard maundu maria mekireirwo urito muno makirikana undu uria wekireirwo urito karataini ka mbere iroiga ni the big gabo horo bigie matua maria thirikari iratuire magukorwo ciana igicoka thukuru kuroneka tari guikia gikuo ndahi ni kana uhoro wigie ministry gukorwo kiuga arutwo makorwo magicoka thukuru ni undu uronekana tari guikia kana tondu wogwati muno makiria no ministry ya githomo irakiuga no nginya maundu ma makorwo magithie na mbere ni mehaririirie kuigana na muthenya wa ira makohane arakorirwo agikiuga no nginya makorwo makirutaniria na aria matatwarite ciana ciao makorwo magicitwara oho arakorwo akira aciari ona ciana icio ingi itacokete ri irakorwo ni gukorwo igicoka ica ikuhi koguo gutire na ihinda riu ria gukoma ringi na ministry kiugite ni ihaririirie gutikiri undu ungi. Karatathi kau ga Standard karakiuga kurari na andu anini marakorirwo kana arutwo anini aria marakorirwo magigithie magikinyia thukuru muthenya wa ira kuumana ringi na morito maria makoretwo kuo na maundu maria maroneka gukorwo mari norito muno makiria riu ciana ciingira thukuru ni uhoro wigie kuiga distance tondu otogoro na ithwe na heshimiwa o mundu ari na hake koguo tutikuhaniriirie tutinyitanite ani ona tutirageithania ni tondu yo ni mitaratara ria eigitwo ni ministry ya ugima wa mwiri na undu ucio niguo ugukorwo wi muritu muno wa kuhingia thiini wa mathukuru ni tondu turamenya ciana ti tandu agima no tugukorwo tugigiciria maundu macio ni magukorwo magikihanika. Tutanathie karatathi ga The People Daily ringi no mukiuge oro kaundu mutigagikire muno twambiririe nawe muheshimi wa PMG aundu guo naguo twako tukimureka ngatheti icio ithatu na nigetha tukorwo tukiingirira ngatheti ya People Daily. Thank you na karibu back. Thank you mono. We are proud of you. Thank you. The country missed you. And thank you so much. Ado kama bene mafane makomizite muno odo mwe nani. Thank you. Ndagethia andu agwitu kuria Kandara Murang'a na diaspora na andu aria maratuthikiriria tu na muheshimi wa murata wakwa turutanite hanere muno twarutaga wira nake Serewa twina gakuo mundu wa wakuire gikuo gikuo gakuo ri uhoro cio uduraga muno kengwire. That is the cleanest man in Kenya ever. Mutire gwaciarwo mundu clean na mundu ucio akuire ni undu wa kindu kimwe he refused ni agiririe mbeca ireo. Yes. Ndayete ona nduru aria mayete ona riu mari okuo me street ni makiurura ni nduraga muno twarutire wira nake na ningenaga na ni wega ni undu wa maundu maria mathie na mbere. This general preparedness dikoretwo ngenda ciana icoke thukuru tondu gutire kindu kina batata kindu gitagwo general preparedness minimum risk ya ciana ici ni kuri kindu gitagwo second wave ya coronavirus na iyo ni of extremely sensitive. He mundu rajerire muthenya umwe thiini wa Victoria in Australia irokire andu 1,000 one day wanyita koguo ni iroka nego kana very kwihariria wega ri ni very critical kwihariria wega ni very critical. Rona mitaratara ria igitwo ta kinyanire kana ringi mauni maku marari gwa waku urari uri kuhoro wigi mihaririria maya kwi standards kuri andu kinya thukuru ndiraroragira news hoai mena nurse na doctors wanyita very high level ati kwina nurse throughout the day na daktari ni agwika na mena referral clinic ati mwanake rora hanini nwanyita kwina isolation centers within a school gwethi witu gatundu primary school card. Those standards, general standards are very difficult to maintain kuri the whole population.
that is the risk. Okay. Tukwihoka maundu macio magukorwo magikirwo ritu muno makiria Mheshimiwa Gakuya uhoro wa githomo niguo ndona wikirirwo muno ni ngathiti icio twakorwo tukiamba kumurika na ndiwe mawoni maku ni mari kuhoro wigie ciana gucoka thukuru oho kwina thukuru arutwo maracokire matari na mask kugi gutirari na mask ya guthima urugari urona maundu maikarite atia rucine rwega Maina Kihumo neke twambe tugeithie mwiroreri haria hothe aratwirorera aria maratwirorera guku ituru-ini cia bururi ona aria mari diaspora makiria ngeithia andu akwa guku gwitagwo Nairobi County na andu akwa kuria gwitagwo Embakasi North na ndikimere muthenya ndurumagwo mokire barabari aria marageire micii marikia kwirorera kibindi giki kia Maina Kihumo ri matikaikario ku nyumba niguo maumagare rukaba kaguru kare ime andu akaguru kare muhu na mumagari no wanju waigiri Kihumo ngirora ndeto iria citagwo cia kwihariria uhoro wigi gucokia ciana thukuru ni ati turamire ihinda ritagwo extraordinary time na rirabataraga nyamu citagwo extraordinary measures na reke njuge a situation like this ni haragwa ni kamuingi koyanagira koyaga ndiri tondu mundu mwe ndangitorania na mbara imwe na kana kiara kimwe gitingihota kuraga nda no nginya igitaithania na kingi nigetha nda igikwe mbara no ni mbara nene na ni mbara ikoretwo kuo worldwide koguo tutingiuga ati tutigwe compare na uria thi iria ingi ireka na mandu mara marahanika kuo yambe njugi ati Africa na makiria matura ma East Africa nigukoretwo gukionania dalili njega and especially mabũrũri maria me under the equator na makonania sub-Sahara makonania ta mena utorania kidogo tondu ona mbara yo yakorwo nenehete muno mururumo ucio gikinya Africa no beciragio ni guko tubagiite muno no Ngai ni arugamire na ithuĩ na tugikorwo twanetiria mbara ingi ta ici na miri gikorohi-ini yakorirwe menyerete kuhurana na mirimu ya muhirigo ucio koguo kinguki kiu gitinahota gututwara na thibidi icio ngirora bũrũri wa Kenya ni hindi wi magana-ini mugwanja mandu aria makuite na andu a Kenya kuma meri yo ikoretwo meri ta mugwanja ya kibumbi giki andu ni makuite na nguki ingi nyingi cia bũrũri uyu na magakua andu aingi gukira aria makuite ni kinguki giki toro ngirora ta riu horo wigi landslide nyamu cigwitwo landslide na guku thutha wa gukorwo kwina horo wa mbura na kigui kinene kia mbura orocio wa nyamu icio ni turageire andu aingi muno na ugakora hinda rimwe uguo ni gwakwo ta andu 400 na njuge ni ndacũthĩrĩirie statistics icio ihana ni ati no njuge tutiremetwo ni kuhurana na king'uki umuthi ungirora uria record iroiga andu aria me thibitari makoretwo marwari mahutitio ni king'uki giki ni 41,000 no makiria ma 32 ni matoretie mbara ona makainuka koguo tungikuya mundu utigaru murwaru utari utomite thibitari ni andu less than 10,000 in that particular case ndoiga ni kuga ati no twiharirie kuhingura maundu maitu na kira kira bata muno mahinda maya ni uria tuku preserve nigetha turute wira tondu indo tutihota gutuika andu akoheo twi nyumba na thirikari tunironania ndingihota gutuhunia kungiuka king'uki githii miaka 2 no tuthamire tukahoya irio na kuunja tondu tungitera ati ni ithu tukwihe ni ugwati undu uria ungirwa makirie muno Maina ni ati ndironire ndora itu igitindikwo muno hindi ya king'uki ikauma 101 igathi up to almost 110 na ndora yo nyene kuriri kwina king'uki na ndiragwa China kwina king'uki na ndiragwa ciringi ndiroria atiri yani ona uria kauchumi kanyu geceki no guo maundu moka maritu muri hinyagirira no guo ndina githomo kingi mundu ndirathomire na king'uki giki ngeria wa mathukuru ni getha njuge dik na subject yo njuge maguha he maundu areka haphazardly na wa mbere ni ati ngari ni ndereba na steering ya githomo ndikikara andu eri
koguo mahoga ne kubatara gukorwo mundu strong na mundu na sukunzobas cia kuhota guikarira giti ate kuyumba yumba akoretwo hana ta mundu wigataru karatoro ni tide umuthi akamuroria na guku rucio kere gekora gwetagwo dipsy rucio kehuguru-ini akorwo ndarahe andu mubango mu na andu matiora koretwo mehariririe gucokia ciana kuringana na uria akoretwo akihana directive andu othe mareciragia githomo ni kuma January na riu tondu ni kuonanirie dalili ya king'oki kugwa na thirikari ni wega ihuthire mweke ucio gikone kirakigwa ciana citu coke thukuru ugwati uria menaguo ni uria wi nja ya thukuru gukira uria wi thukuru tondu ungira uria tairitwo tumonete thina na kugia mahu na kuunja ni horo munene muno ucio na koguo kaba ciana cie thukuru aikorwo twina kindu gitagwo preparation ciagirire na numu haria ndirona hatiri na preparation numu ni ati ciana cia standard 8 na form 4 I have no problem with them acio ni andu makuhuthira facility iria ciokuo na ikumaigana kiria marabatara gibatara kurorwo makiria no mask icio na mai thukuru makorwo ni available na kurwo mai ti available ni ati ni kwagirira thirikari itigirire kwina boa huru koguo kwina mai maundu ma mai monekana mask cioneke no ndugakorwo gitwira ati ciana imwe ni ithomaga na mask na ingi itari akorwo ni mask ni mandu tari kwi mwana wothe na muviro ucio ndugacokerio muciari ministry korwo itari gukua murigo ucio tondu wera muciari ati no muhakoke na mask ciana ici tiumaga muciĩ umwe na aciari kuri mwana ona ukire thukuru atarite ekwagite kuria ne mbeca egutigite ciuma cio ciari akakugura koguo akwamba kwa mwana gya kuria kana mask koguo maundu macio ni mundu gati marore wega mwana ndagire kwirwo no muhaka ukena giki acha ni eroke na karamu na ibuku macio mage available thank you muno makiria ni mawoni maheshimiwa muthenya wa umuthi na aria ciana ciao cie mucie ni irahinyiririo kana ni marakorirwo makihinyiririo muno ciana ikorwo igithie thukuru ani tondu kuringana na watho waiga mwana mucie kana umuhe mawira mange kana inyuĩ murandika ciana cia thukuru mugacihe tubeca tunini mucirigiririe guthie na mbere na mathomo moya gwikora mwe guoko-ini kwa watho na twiragwo ni kuraihu muno makiria guti handu gutage kuruta tugithie na mbere na People Daily ndetoyo ni njikirire uritu muno makiria karatathi-ini kau ka mbere uhoro wigie githagathago na uhoro wigie gutukanirwo kwa arutwo magicoka thukuru thutha wa gukorwo kana tufecetwo kana atung'etheirwo ni murimo wa COVID-19 koguo togwa cimwe maroiga ringi andu matiratanyite ni gukorwo gwicokwo na ihenya uguo no riu ministry ya githomo riga gutiri kalenda igukorwo kana kalenda ya githomo ndigukorwo githamio hari irakiri kana ndigukorwo ikihutio na njiroro yothe nikio maracoka thukuru riu no igukorwo term 2 kana second term na gutiniguo gutigirira arutwo ni mathie marikavite ihinda riria rirakorirwo rigikiura o how People Daily harorio atiriri which way Ruto ri akoya mwerekero uriku eguthie nako ni kuri watho uyu urakorirwo ukihitukio wa horo wigie makinya maria o mundu agirwo gukorwo agitacukia atanathagania mucemanio oro wothe na gwiciria kuri na kambe imwe ya Ruto na iria irakorwo ikirana aca ni tuoe mathigi tuthie barabara ni tondu ni ta ithuĩ twerekeirio maundu maya tuthie barabara tururungane tutetie mawatho maya marekereirio oro cio ni wikirirwo ritu muno makiria thiini wa karatathi gakana maroiga ni tuthie barabara na wange makauga aca ni tutigai guthie barabara Ruto akerwo Ruto ni ahorere ni atigane na uteti no etirire kahinda karia kagirire karia gakorwo akiumira bara o rimwe na tondu muheshimiwa ni umwe wa aria maratuika maraheana mwerekera wa ni tuthie tuoe mathigi kana tutigeri twambiririe nae nigetha tuthie haria ndiwe ni atia bururi ukoragwo hiana magoti-ini naku tondu rimwe magoti tio mathaga Kenya acha there is an executive the judiciary overseas maundu mwe maronekaga tari wana number 1 ucio ti watho mweru no Public Order Act has been there during colonial times it has been there during post independence time it has always been there I don't know why andu magiukira muthenya omwe moige ni watho mweru andu mekwenda makorwo me sincere but you no kwenda ukorwo we sincere they know this political because the country is very fragile politically Odinga ri mahitania na Jomo Kenyatta ri the situation was like this yes wanyita tondu Odinga na Kagia
ni mathire magituika rebels wanyita without cause ka with cause wanyita makihia ni mararwa na thirikari koguo ri their movements had be to be checked wanyita it's automatic that when you differ with the government there are certain consequences that will arise wanyita weka mucamanio ri niki giukaga thini wa mucamanio tondu ndanaiko siasa ini na ngerorera na ndanakorwo thirikari ni ngerorera ni mundu gwitwo etagwo atia gatonye niguo kwaragia uhoro wa goons thini wa Kenya ati goons imwe ni hayagwo nigetha ikugiririe mucamanio-ini ni wanyita ha ngathiti one of these newspapers nigo thikagiria githoma newspapers ati ugoka na andu aku muigiririe mucamanio ugoka na andu angi agutharuria mucamanio siasa ikoragwo ihiana uguo cioka koguo ri twagirirwo ni gwika atia ni kumenyerera gutikahiane uria kurahianire Murang'a tondu riu andu ni marathii na magathiururuka hatire handu ndiraiguire caci guothe gwathio ati let us stand have 1 minute a standing ovation keturugame ndagika imwe turirikane ciana ici igiri irakuire wanyita andu matina batana muoyo andu mena batana oteti that hurts me most everything must be done to protect wanyita everything must be done to protect na nike ubone gukwira atiriri jua gutiri mwana waciarirwo nigetha Uhuru atuike president ati nyukwage guciara ukue nigetha Uhuru atuike president gutiri mwana waciarirwo akue nigetha Raila atuike president gutiri mwana waciarirwo akue nigetha Ruto atuike president no one should die this time na hiyo yari understanding ya mundu gwitwo Ruto na Uhuru yes na both of them mamenye atiriri both of them diroiga Ruto kao both of them mamenye atiriri ICC eguku already kogo na case ndirakwira case study right now ni aciana icio irakuire thika nwi mwanake ucio wa 15 years arakuire niki ate okire ni kura Ruto ni aroka keno nituthi tukonganie mbeca you see how raiginya na kibandi no ate no akiuge ndirakwira right now ri ingenda kumenya no oragire mundu ucio akimutheca na tuhiu ungikora mundu athecwo na kahiu that is a deliberate act koguo kenori ni kwari na devil worship and devil sacrifice yes githe ndirathikiriria kwari na shaitani na ne gwathejirwo mundu nigetha shaitani akene yes koguo you cannot but tibara yari ho ya 15-year-old child with another person ndakwire makigutha na ngudi apana ni mundu akoima goka gathecanga agacoka ngari ni akora na mucemani ugathi na mbere ni tuguko tugitenderia na mucemani woka ri uhoci wa gikuo ndwaririo Ruto ndarogamiria akiugo wa ciana icio no wega ni tuguko tugitenderia ndugicoka unjera gutikagie public order kwa ko mwana na marori etire kairarora muno mu aboti mucima aborugamire ro uguo nigetha twambe mwena ucio ngeni ukuite twambe tumurike report ya ha ona keno ri gwera ukuri atiriri keno ni mwena uriku oragirire ni tugucokia hau no nginya tutenderie muno makiria mwecimiwa maundu ba no muhaka marorwo ke twambe tumurike kimenyiria mwana ke mwaranyumire Facebook aranjira atiriri wacha mehemehe rora ndamurire thie macaka yako uwe kwa ciana icio ri uthie ciaria ho umere mehemehe ni tuguko tugitenderia maundu no makabati tuga trivial ndukae kurehe horo wa public order ukimenyaga there is public protection and protection of life no wega muno makiria ndeto icio nituguko tukirika thiini wacio muno makiria na tugire mundu ni aheane mawoni make ona we mwiroreri araniria na ithuĩ na nigetha utwire murugamo waku ni uriku kumana na watho uyu ukigathikitwo wa gukorwo kiheana mwerekera wa mutaratara uria ugukorwo kirumirirwo hindi iria micemanio ya kiuteti irakorwo igitavanio kana igithaganio ni tondu kuroneka aringi kurigana riboti iria kana ndumiriri cia ngathiti-ini kana ngathiti ya People Daily muthenya wa umuthi ni ati kuroneka mwena umwe ta urahinyiririo na nikio mwena wa Ruto urakorwo kiuria kana ni tuthie barabara tukoe mathigi tururungane na tumenererie watho uyu kana nitwike atia ketombe tuthie kuria kwa maono ni tondu mari na mugunda mena broti njega muno makiria marakwenderia na ni marenda gukuririkania rucine rwa umuthi ati thutha wa kwendia phase 1 na irakorwo igithira Maono Lands Limited riu ni mokite na mugunda ungi uretwo Ng'arua Premier Gardens phase 2 uria wi kilomita 8 tu kuma Kinamba town na kilomita 6 kuma Sipili town
no karigania na Bobo Primary. Koguo marakumenyithia mena broti njega muno makiria cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 80 tu. 50 by 100 na ciringi 80 tu, na guku ni kundu kwega gwa kurima na gwa gwaka, kwina mai na kwina thitima, na oho no ukorwo ke book 80 ni cash kana ni mbeca bari na ugikorwo tari na ciothe ukorwo tu na ciringi 80 no uthie obuku broti yaku na balance urihe kwa hinda ria mieri 6 koguo ukorwo kiriho kahora kiria wona ugatwara na nigetha magutaririe makiria iguru rigie mutaratara uyu na kuria na mifango iria menayo ya gukorwo ugithie kuona broti teno ri etekira kwaraniria nao kuhitukira namba ya 0701 929292 0701 929292 kana 0725 933 308 kana 0725 933 308 waranirie nao umori uhoro wa broti ici na haria ikiri na uthie ringi no uthie wikinye ku na ucione we mwenyewe no iko wina 80 wina broti ya 50 by 100 okoro wina 80 maundu no kahora kabandaye kanginyia na ndugagitore utakiri na handu ungigita haku tugithi na mbere kana tugicokereria kwina mai nga kwina mai meko tondu kuria kwi mai tutingia guthie kiho kwina mai na kwina thitima koguo tondu maundu macio na andu no marime tondu mwego no aukirima no akurima ni horo wa muheshimi wa koguo mundu ni ekinye mwena ucio maranirie na maono na nigetha ugie na handu ungita haku na handu tarikiragwo ni mundu thia kana uiguage ni wikireirwo kuvuri rucine ntu yake oro kahora tukimurika ona tukimurika maya gukira guthie marindi maya motete ni hakuhe hau akire hake namba hau ni hakuhe no wakigwa ni wega muheshimi wa toni akimenya mwena ucio no gatho muheshimi wa ni kuhiyo ni gikuhiyo yango atiro na kayo ya kuruka hiyoheti wina muheshimi wa tikuhiyo kakahiwa murakiuga muthie barabara mukarurungane gutakire guthuku ni tondu we umwe wari akuratuika marori atiriri ni tuthie barabara tukarurungane ni tondu wa watho uyu kana ni ruto erwa biatigane no teti ni tondu uteti wa 2022 niguo uroneka ta uthukitie maundu guku bururi-ini muto wa mbere ni ndera kwamba ukwira u ni ndaigua PMG uri acira na ni agire kwaria very bitterly tondu kuni mucie gwitagwo Kandara na gutiri mwana ona umwe kana mundu mugima wagire kurutwo ritho ni uri ungi ni undu wotati na giconoko kiria kinene ni kuona ati mugikuru ndai na candidate araruira wake candidate yake ni niyo maratuhurithania ati we uraruira candidate urenda mundu uretwo Jaramogi kana Raila na wewe wa timu ingire ita timu Ruto icio tinde tuciagire gutukinyia handu tungionera mathano kana mabanga kana tuhithanagire Kihumo no korwo ndirego ne Peter Kennedy mararwa na kiraitu murungi magicaria gite kia president nikio turagia na ri ta Mount Kenya ri iyo ngiri undu ungi no ni ageni maratuma tuke turona na gwitu it's very wrong very unfortunate very unfortunate ni guthuka mutu ma friend andu aria marabanga mitaratara yo ri ni hituke ni mahinda na mibango marabanga ni mabango ya kwinina wa mbere ngoda gukwira u kire gitumite Ruto akorwo akigena popularity day by day ni gutega mundu na mitego obvious ya te wajikwa kona hali kuhithire mundu wa mukiria mahiga wala cia ati kumuhura muhura ri wajikwa kauga nake ne baracia nyumu na cio na mundu ri andu akorwo ni ogiri magiatigana na Ruto ni mu Kenya Ruto ti Muganda ti wa muciarithanio guku ni mu bururi wake ni Rift Valley na mbeu yake ni ya Rift Valley na ni korone ni ndirorio thirikari ndiagire gukorwo kiruta radio ucio iraruta wakwenda kuonania tari kuhitira hita mundu muna kana mundu muna popularity yake tari werenda guthima kana kumurehaniria mundu utagwo muikia wa kura tondu muikia wa kura ndiguthama Kenya be athi Uganda agacoka oka 2022 ari oku ekuona mitugoro yothe urarutira mundu uyu agithomaga na akire koguo kana Ruto ni aguthi na mbere na campaign kana ndeguthie ri wajikuri ugaikia kura ndeguthama no kire kule no kimwe makinya mari oroyera Ruto ri uroya makinya ma bururi wi mugima kane apathendi urarehe bururi tondu ungitura twacoka ge South Africa uturehera apathendi guku na separateness kwe barabara ya kugera thungu na barabara yagerwo ni nyeuthi ati uture guku ri kuri aria meta kwa system na deep state ici
acio mena barabara yao acio matihetagia Raila ego kwa githiru kamicemanio na ndatiga license ego kwa kio kinya ikundi cia Mairoda tiri mundu uramwariria no mwana wa mutheni hahari ucio ndagathie oho matamu iyo njira ndirathie kundu na ni ndira gukwira u ni ndirakwira ithuĩ njĩra ĩyo tũragira nĩ ya gũcokia kĩndũ gĩtagwo dictatorship na mawatho macio nĩ mawatho mahĩtũke nĩ mahinda na timakũruta wĩra akorwo nĩ watho nĩ apply noiga wega ndũgakorwo ũkĩapply what we call double standard nĩ wega mweciria ngorwo gũtirĩ mũndũ ũgwĩka campaign tĩria cia Raila tĩria cia mũndũ wothe reke tuthie kuona kinya magavana maku mageka campaign icio na Eugene wa Marwa na aria angi macies koguo reke Kenya korwo ni watho nĩ tũke thutha hanini we mwenyewe no ũiga atirĩrĩ nĩ ũru mũno na nĩ gĩconoko mũno angĩkorwo ithuĩ nyũmba ya mũmbi nĩ tũkwambia kuoyanĩra mabanga nĩ tondũ wa mũndũ ũtarĩ wa mũciĩ tũgĩcira ta nyũmba na we uga atirĩrĩ nĩ ũru korwo nĩ mũndũ wa nyũmba tũraranĩria ũhoro wake rĩ hatirĩ na thĩna no tuge atirĩrĩ kĩrĩ kĩndũ tũragucania no rĩu rĩ nĩ twagĩa na mũcemanio keno andũ nĩ makua nĩ tondũ wao mũcemanio ona tukiuga mĩcemanio ĩno ĩtĩkĩrio thiĩ na mbere mwecimiwa nĩ tondũ ndio kuga ĩtĩkĩrio rĩ kana Rutore nĩ atiganwo nake nĩ athiĩ na mbere makua nĩ ũndũ wa mũbangi ũbangĩte atĩ kwĩ mũgeni ũtagire gũcera Murang'a na Murang'a nĩ kũndũ special nĩ bedroom ya mũndũ koguo ng'ania ndagire gũka kuo ti Mũkenya koguo acio nĩo mabangĩte haro gĩkuũ gĩkĩ gĩtirarehwo nĩ Ruto kirehetwo ni andu acio Murang'a acio mathugundite thugunda yo njuru ya guthondeka Murang'a ati ni gatura kagire kugitirwo gatigo kiageni akorwo we ni uricera kungiri wira guthondeka Murang'a ati ni kwa mwesimi wa PMG no igwa line ĩrĩa mwesimi wa Gakuya agereire na kurigana na uria ruganite kuga ena wira wa atabania yes na ukuringana na uria uiga na aya angi na acio no wira wa haya bohorere na kuringana na waya angi muhecimi wari na omoro iga atiriri ni ang'ania na andu aya othe marorotana ri woria muhecimi wa Gakuya agukwira ni mware ni mundu muna ni Kamau kana Njoroge koguo ndakugweta Onyango Omondi kipu kindu koguo ri nake woria ucio ungi agukwira atiriri ni amuhecimi wa akugweta mundu ta Gakuya agwete mundu ta Kihumo ndakugweta ritwa ringi niki kirathie na mbere na nugaoka atuiguithanie tuikare thita tutunanire Kihumo ona PMG ni getha acokiragia kuri umuria atiriri thereko cia Murang'a ri to ti centro ina thina ni Murang'a no igwete horo cio Kiambu no igwete Kiambu ona tiga na hali Nyeri hari na kamwaki kidogo no Murang'a kwina thabari ta icio na Kandara ni kumwe bibi arare kuheana bathi kuu gavana aroka na nguli ciake kuo arenda kurehe maharo muthenya barigici riu araturithia atiri gavana ya Murang'a arikorwo MC we MC now thank you no igwa ndeto cio na coke ugia atiriri mwecimi wa no igwa miri irathie na mbere tutikinya uteti twina miaka iri tungigakinya uteti he undu ngwenda kunyitanira na murata wako mwecimiwa no twage gukorwo the same political divide Ruto is playing victim Ruto is playing victim rĩu rĩ ngwĩre ũhoro wa mama ngena Kenyatta arumwo rĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ ndarĩ station ĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ matikae gũcokeria Sudi onyita matikae gũcokeria kĩ Sudi tondu ungiathikĩrĩirie Sudi rĩ gatagata-inĩ arehire Gĩkũyũ biacara cia Gĩkũyũ rĩu nĩ thiru gũtirĩ mũndũ eka atĩa yarĩ mbara mũtegetwo mwarie onyita no mũndũ ũrĩa wakire agĩũka kinya kũbunja mĩrango rĩ mũkĩhe yani international community rĩ ĩkĩona nĩ Ruto ũratuĩka harassed you don't speak because mwetereirwo nĩ gũtegwo mwekata wategwo Ruto is playing victim aroima haha arathie Jubilee nĩrĩ athiaga maita maigana Jubilee tondu ituraga hau rĩ nĩ hinda rĩu athie kũrutĩra wĩra kuo na boardroom na inyuĩ mũgathie you play the same trick mũgathie kuo kũmũruta kĩone-inĩ ndĩrarutwo kĩ wabici no nyita agacoka akoima hau akoiga ndĩrathiĩ Kandara na akoiga hasira na kĩ gĩothe kũrĩa gwitũ nderire andũ atĩrĩrĩ anake mũtikae kumĩra na mũtikae kurutwo nĩ mũndũ onyita don't bara yothe ũrona rĩ gũtirĩ mũndũ wa Kandara warĩ involved na gũtirĩ mũndũ wa Murang'a warĩ kĩ yes anake a Murang'a twameririe atĩrĩrĩ Kandara mũrendwo mũrwe one on one mũrendwo mũkorage wenyewe kwa wenyewe yes na arĩa moraganire rĩ
na re maroirire ri nyaka cia guka mokire a kia ndutu ni horo ndirakuhe mekerirwo haha kanyamu ya sai mamenyane agethora imatiekire atia atiekirirwo riu nio marwaga o kwenyewe nikio raigwa kinya ciana ici irakua cia kuma kia ndutu wanyita magiuka magikora andu thae mwena nuthu atumia ni maigatitwo akeno na niwe keno atikahingurwo ndwe mokiraga ruci keno yatwikire ta marigiti ya andu mokiraga kuruta biashara na ndisa Sunday maguraga everything na andu athika makomaga kuu naki makingatwo andu athuthi makiambiria kuhurwo na mahiga andu amatatu makiambiria kuhurwo na ki na mahiga no warikurutire andu kuma Githurai no warikurutire andu kuma kundu gwitagwo kia ndutu mathi makahurane nuonaga mundu uracina tairi ya ke mundu kiraihu ucio etagwo Don na ni bloga ya Ruto na muthoni yes thie Facebook no thie Twitter no thie WhatsApp akera andu muroya ni gutigathio kanitha kujeni kesho mtajua hamjui yes yeah ku he mundu urakwira atiriri hena mwaki urakio sarakasi na huyo ni ora play victim yeah Ruto is playing victim. He could also be creating chaos ndeti ku ndiroiga niguo kogu kwa guru arakwira soka kehe yeah ugiuka kuhiari ndirakwira atiriri ngiye gwitu tutia ithu tutiari involved na bara they disrupted the way of life they came atumia aria mathukumaga rucini acio mareta hasara zire marokete ku thaa imwe matiathukumire kinya thaa 8 otukore niguo kire revenge mission ya thaa imwe andu makimathika hakuhi ngiri imwe magiuka magithie Murang'a. These are not Kandara people. These are not Murang'a people. No yeah niki giatumire Murang'a gutuike niguo gukure political temperature na gucenjie political dimension ya the whole country yeah twahuthirirwo niki ta toilet paper urona ta twahuthirirwo niki we muheshimiwa urona twahuthirirwo niki ni tondu atongoria ituri yeah mena self interest yes Wanjora dakwira self interest yes na matia kuhuthira andu akandara magiceria self interest twanyita yes goigwete okiuga ni moko discuss uhoro wa who is Hasra ni to discuss ni to joke goria terere nitia gasira ikirio Machakos kuria marari Sunday why was there order in Machakos yeah and there was no order in Kandara tondu ne marathire na marathie kanitha na marekaria mole marekire ri mokire kuruta wana Kandara niki yeah why was there no the order kai Murang'a utari atongoria mwezi ya kuria terere na mathire ru kuruma na ku Kihumo reka to mwezi kana hari ndakora ndahe mundu wetagwo PMG aya mwarano waku ndamwira atiriri ku kware Machakos na munanene wetagwo Ruto ni athiete Kajiado agathie Githii agathie Ruyarad na gutikanagerio mahiga gwito niki kiratuma we are enemies of our own na tutie gukuithia Ruto murigo ndu ina Ruto twikarite na haha ndu ithu twina guo twikarite na haha we atikire guo kwira atiriri na problem gwetikira ni njogura njoroge ngimwira zoya Ruto ri na mundu rokani na Ruto ri ni ari muthoni wa home tonda kwirire atiriri na ni ngucokera umuthi January ni ari wa home warehire Uhuru bara-ini akiuga hindi ria arutire press conference akiuga Uhuru ni wathukitie bururi ngikwira atiriri no ngira njogua njoroge atiriri waresi wa home ni anina Ruto na ni anina Ruto kinya kuraga andu riu ri tukuga atia ngiriti Ruto aratumire andu makue no aratumire ngiriti urari ku musemani wake kuragire gukuo Machakos ni kuragire gukuo Machakos ni aja musemani wanake na thina wa Kandara ti Aris muthoni wa home na ugo ni nguregana na PMG niwe nguregana biu ona ngoro mundu to PMG mapigana na Aris wa home ndituti gukuithia mundu murigo retari yake tondu riri gutira na kihoto kia mundu no mwe gukorwo ikirio ngihiga Kandara korokora ina order na andu metagwo security agency no rarehire acha tuthikiriria PMG ona ithu twarie muthigari ucio wakiria ngasi ari mwena wao PMG na twara bathi security agency zire
ungicirora ciarĩ one sided na wĩra wa andũ ũrĩa tũkorwo na borithi cio mũthĩ nĩ cooperate independent rĩu maumĩte kũrĩ harĩa kĩrĩa mahetwo nĩ katiba cooperate independent maka-operate on a sideway na rĩu harĩ kĩrĩa gwathire Kandara ũngĩrora nĩ kũngĩ kanitha ĩrĩa yahũrwo na tear gas thĩinĩ andũ makaingatwo mundu ũcio arahũra andũ direct na tear gas tondũ nĩ instructed rĩu tondũ ndarendwo gũkũ na ndarendwo akinye na mbara ĩrĩa ĩkũrwagwo nja andũ nĩ mahotwo na nĩgetha mbara ĩtoranio biũ ikatandũ kanitha thĩinĩ na tear gas ekũrĩa rĩ one gũtirĩ andũ aroka kwarĩria na ndegũkinya Kandara. That was the mission. Na harũni yothe ĩroneka nĩgetha mũndũ akinyia magũrũ make kũ ngoria atĩrĩrĩ nĩ bedroom ya wĩno ĩrerwo ti Kenya kai Murang'a yatukire republic by itself akorwo Murang'a nĩ republic by itself ndio tu republic na tutire thia aku tutari marwa. This was stage managed. Yeah. Rift Valley rĩ nĩ kũkũngĩ kwanaikio ciana na atumia kanitha magacinĩrwo kũu na mwana atua kuma agacokio ahe Wanyita wanyita ona ndakwira nikiuria wa oria cia election cia hindi ngwire horo wa ma ironderia cia honi ona turere mu na ngoro ironda wanyita mwana gukwira ndikironda gia coka watocokia hau ni twatemba ndakwira kendiki we muheshimwe ngire twagira ngie gucokia tuhaina ndagikirona wanyita ora ndoiga atiriri o Rift Valley yo ri muthigari mundu ari muragani na mwamenyete ni muragani ri mwamugirire wake mukirehe ndudu mukimutukania na inywe atikiatina na kindu kinungu eto ndere ura tora I cannot allow this. We are part of history. We are part of history. Can't agree. Yes. Wagerera mungu wake ukimurehe barabara hiyo haiwezi ndio mundu kwamba kwa haiwezekani hapo thigithie akoro mwiko neno gatio na Ruto wagerire Ruto wake ana nyumuragerire ucio waikirie tia gas na Ruto na bila kwa gado ndoro to maoni maku mwero na kumana na maundu maria turathii na tukiarire jambo sio thengio ni getha na ni ugo no tukwaria kwa tuli na bila kurania nugo mheshimiwa nitokwaria kwa ri na mwero hihi uruga ni gwakana mwaki na tukuraka mwaki ri ona twathio tetine uguo nugo maundu maraikara ni tondu mwena uyu koiga ahacatithwe ni aria mwena uyu koiga ahacatithwe ni aria no nurahurana ni komu na kaigo wa nyina nio mareta na mirura kindu hatari gutiri mundu no mwe turugamite tagatagate ga thuri na ari korwo ni kuri na mundu uratuma tukiuga atiriri Kihumo nu uratumire kuhurano ni gwacimwe maroiga nona makiuga uguo ri matiraiguithania tukurora nako no kuwe muno tondu riu ri no igwa ngucanio cio cirathie na mbere mwecimiwa tithwe uyu tuya muru uyu uteti uyu ri no wake twambire uteti wake wa tene Maina Kihumo uteti wa tene kai ucio wa thutha ri ucio wa hende wa thutha Maina urenda tugiri ni ugoka niguo ona uteti utigitie mwaka umwe Maina akuru nira kunjira ati ndigikinya kwa kuni Republic of Murang'a gutiagire gukinywo ni andu akiri kure ndagire guka kuhuo ni mundu ungiri we wathia kuhuga kuha kura ciana ni yage korwo we uroka gucina nduroka kuhonia ndoka gucina naki ndutunie kihoto kina kimethegire na kwa hiari turacina naki ndero tobeto wa break na Maina tuherie granja na tuherie vedeta yes na tuhura Ruto na njira ya kihoto na tutukamura na njira cia guko ni tugucoka ni tombe tuguthuka kuria kwa maono oro ringi na nigetha ngoro ngikimumenyithia ati maono mena broti njega muno makiria cia guikara undu umwe na no ukorwo ukirima na ukigira na kindu giaku na broti citire na goro ni 40 tu na icio 40 ni best available na ugikorwo na ciringi 40 no urihe na nigetha ici ingi urihe kwa hinda ria mieri 6 broti ici ni cia 50 by 100 na ni broti o handu ungihota gukorwo kiyakira na ugie na uturo mwega phase 2 riu iri kuria mwena wa Kinamba town kilomita 6 tu kuma Sipiri town
na riganetie na Abobo Primary na urerwo phase 1 irakorirwo igithira na uguo ni wega wihika hikena nigetha mugundo uyu wi kuria mwena wa Ng'arua Premier Gardens ukorwo ukiwigwatira naguo utanagithira no akiona riu maundu ni na ihenya tugaga wika hike mugogo utanagitendera na ni brought cia 50 by 100 shilingi 80 na cash money 80 okorwo kwenda kuriha nuthu wigire na brought yaku kundu kwina mai kundu kwina thitima na ni gukorwo ugigiteithika arania na ukuhitukira 0701 929292 0701 929292 kana 0725 933 308 0725 933 308 ne twamba tuikirie rohani tuguko tugicokereria kahinda gatakiri co no tukumurika ndumiriri ciaku nikihiuhirie ngwatiro mwaki uyu ni wakanire no kuhoria murugamo waku ni uriku na twiga tutikarwe ni tondu wa mawoni ma mundu ni turacoka Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Wa mbere mutongoria wa bururi His Excellency President Uhuru Kenyatta ni acagurire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamiti ya National Emergency Response iria wira wayo ni gutigirira Kenya ni ihariirie wega fiu kugitira na kurua na COVID-19. Oho akiuga guthondekwo keheri hari aria marerikana